Rũteere-inĩ rwa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a taũni-inĩ ya Keno, nĩho igongona rĩa mahoya rĩgĩtongorio nĩ atungatĩri na athikabu a makanitha matiganĩte macokanĩrĩire hamwe nĩguo kũhoera thayũ wa bũrũri oro hamwe na komĩconi ya ithurano nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano cirarĩ na thayũ. Nĩ njũĩ mahinda marĩa makinya ma mbara, atumia na ciana twanahinyĩrĩrĩka mũno, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũcavaga makĩria. Nĩ ingĩhoya mũno ta mũtungatĩri mũtumia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũtikwenda mbara. Na nĩ tũkwenda gũcokeria ningĩ IEBC ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte, andũ makona nginya maũndũ tũtarerĩgagĩrĩra, nginya kũndũ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo public portal, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kuga atĩ gwĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩtwo kĩrathiĩ kĩrarutwo kĩracenjio, na ũndũ ũcio nĩtũracokeria Ngai andũ a IEBC ngatho nĩ ũndũ waguo, ona Ngai kũmahe ũgĩ wa mũthemba ta ũcio. Mainĩte nyĩmbo cia kĩroho cia gũthathaiya Ngai na gũcoka gũtabania mahoya ma bũrũri, makĩria kũrĩ atongoria arĩa marathukĩirwo ũtongoria matongoretio nĩ President mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto. Matangatho nĩ mararutirwo na tũraigua Dr. William Samoei Ruto nĩ aracagũrirwo aratuĩka mũtongoria wa bũrũri, na no twende gũkiuga nĩ tũkenete mũno, na hamwe na ũguo egũkorwo agĩtongoria bũrũri wothe. Koguo nĩ tũkwenda kwĩhoya arĩa marahotirwo na arĩa tũrahotanire, acio othe tũnyitane hamwe nĩgetha twake bũrũri witũ. Oroho atongoria aya a makanitha nĩ morĩtie atongoria othe makahĩmbĩria matua ma igoti mathugunda kũrũmĩrĩra barabara ya gũtetia maumĩrĩra. Mũtongoria wa Azimio mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ aruta statement na auga nĩ maregana na ithurano icio, no nĩ tũroria wakorwo nĩ igoti-inĩ megũthiĩ, tũrahoya atĩ ũma nĩ ũkuonekana, na nĩ tũkũria gatagatĩ ka maũndũ maya mothe ithuothe tũgitĩre thayũ wa bũrũri ũyũ. Ningĩ ahunjia acio marahoya kũgĩe thayũ nĩguo mũingĩ ũcokererie mĩhang'o ya gwaka bũrũri na macukuru mahingũrwo, kuona atĩ bũrũri ndũrĩ ũrahona kumana na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Nĩ wega ndirikanie andũ tũraimĩte COVID-inĩ na bũrũri nĩ ũrarĩ na thĩna wa economy, na atĩ andũ matiketĩkĩre kũmenana, tũcoke wĩra-inĩ nĩgetha economy itũ ĩkũre. Arĩa me kũraya gũkũ kũrĩa matũra marĩa mangĩ ma Kisumu, arĩa mangĩkorwo mwena wa Rift Valley, nĩ twamwĩhoya tũige thayũ, tondũ thayũ noguo ũngĩtũma bũrũri ũyũ ũrathimwo. Makĩria mahinda maya marorete ciana citũ cithiĩ cigeke kĩgerio gĩa class 8, na arĩa angĩ marathiĩ gwĩka kĩa form 4, na arĩa angĩ no marenda gũthiĩ na mbere na gũthoma, tũige thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.